Ngatho cia mwanya mwireri wa Kameme TV ni undu wa ukorwo cagurite muthigi wa ruriri. Ni mahinda mangi maria tukorwo tugikurehera tabarira iria wendete ya Mathaga Maitu. Nguririkania hani haria tukorwo tukirehe andu aria makoretwo merutire ti undu wao kiumbe no ni undu wa guteithiriria muingi wa bururi undu umwe na muingi kuma icigo itiganite gukinyaniria meririria maguo. Muthenya wa muthe tuhumbeirwo ithaga ritu ni Mumbunge wa kuma kuria gicigo kia Mathira Rigathi wa Gachagua. Ngatho cia mwanya muno mheshimiwa na congratulations ni undu wa uhotani waku urita Mumbunge wa Mathira. Hihi mundu no eyurie Rigathi wa Gachagua no? Rigathi wa Gachagua aciarirwo kuria itura ria Hiriga wodi ya ruguru kuria Mathira kaunti ya Nyeri mwaka wa 1965. Ni muthuri mutigaire na Hashoni Gachagua Riani na mutimia wake Mathaga Gachagua na akirererwo kuu mwana wa kawaida githoma cukuru we hau wetagwo Kabiru-ini Primary School ngĩingĩra 1971 ngiuma kuo 1977 na ngĩhĩtũka wega ngĩingĩra cukuru wetagwo Kĩanyaga kũrĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga 1978 ngiuma kuo 1981 form 4 ngĩcoka kuo higher wetagwo higher form 5 and 6 1981 82 ngiuma kuo 1983 ngĩthiĩ University ya Nairobi 1985 ngiuma 1988 ndina degree ya Bachelor of Arts in Administration na kumanagia hau ndandikirwo ni thirikari the district officer DO. Wira waku wa mbere? Wira wakwa wa mbere niĩ ngoretwo wĩra-inĩ wa mũingĩ maica-inĩ makwa mothe na ngĩruta wĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga, ngĩruta Kiambu kũrĩa Kĩamba kũrĩa Limuru, ngĩruta Laikipia kũndũ gwĩtagwo Ng'arua kũrĩa Olmoran, ngĩruta kũrĩa Kakamega kũndũ gwĩtagwo Navaholo, ngĩruta kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Wajir, Garissa kũndũ gwĩtagwo Loktang kũrĩa Lodwar. Ngĩcoka o hau gatagatĩ-inĩ nĩ ndarĩ Harambee House mwaka wa 1992 93 hĩndĩ ya gĩthurano gĩa multipartyism. Ndĩrĩ personal assistant ũrĩa warĩ mũnene wa thirikari head of civil service wetagwo Professor Philip Mbithi na ngĩruta mĩaka 14 na ngĩrĩkĩrĩria ndarĩ mũteithĩrĩria kana personal assistant wa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ minister wa local government na presidential candidate mwaka wa 2002. Nĩguo ndacokire ndaikaikara na president the personal assistant wake ngĩmũhoya rutha ngĩtonya biacara-inĩ ciakwa na nĩcio ndĩrarutire mĩaka ĩyo yothe kuma 2006 nginya ndĩrakinya kũingĩra mbunge mwaka ũyũ wa 2017. Ũnini waku wahanaga atĩa hihi? Niĩ ndĩ mwana tu wa kawaida twaciarirwo kũu tũrĩ aingĩ mũno twarĩ ciana kenda family itũ ya Maitu wa kanana tondũ family cia tene na ngwĩciria aciari arĩa mamenyaga rĩ magĩaga twana tũingĩ nĩgetha tũmwe-rĩ tũgathiĩ wega tũgateithia tũratũngi na twarereirwo kũu twĩ ciana cia kawaida. Ndathiaga cukuru wĩtagwo Kabiru-ini magũrũ nĩ kilomita 5 gũthiĩ na gũcoka nĩ kilomita 10 o mũthenya na tũgatiga twakama iria kĩroko thaa 11 tukoya iria tugathiĩ tũgatiga ndĩri handũ hetagwo hamũrĩa Ngarango tũgathoma ningĩ tũkainũka hwainĩ tũgoka tũkagĩra andũ tũkainũka nayo. Juma twatũraga mũtaro handũ hetagwo Kangoma tũrĩmagĩra nyanya, karati na itũngũrũ. Kĩratũnindire nginya ndathiĩ form 1 ndatũraga ũguo magũrũ. Koguo niĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ tũrĩ ciana tu cia kawaida na niĩ ngoretwo mĩaka yakwa yothe gũkũ. Mheshimiwa, rĩtwa Gachagua nĩ rĩtwa inene na mũingĩ makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũtirĩ hihi andũ atatũ erĩ nĩ moĩ rĩtwa Gachagua. Hihi mwene rĩo ekaga atĩa? Mũthuri mũtigaire Gachagua Riani arahurũkire mwaka wa 2014 na mĩaka 105. Andũ marathima mũno. Tũrathimwo. Arĩ mũrĩmi mũnini no mũrĩmi njamba na niwe warehire ũrĩmi wa horticulture thĩinĩ wa Nyeri, kũrĩma karati, kũrĩma mboga, kũrĩma itũngũrũ. Mũkawa ta wĩtagwo White Rhino niwe waheanaga indo kũu, kũrĩa njĩra ya Kĩng'ong'o niwe waheanaga indo na mũthuri ũcio na mũtimia wake nĩ matũrerete na njĩra ya ũrĩmi na ithuĩ tũrĩ aruti wĩra na moko mũno. Ta niĩ ndutaga mũno na moko ona ndĩna mĩaka ĩrĩa ndĩnayo na aciari acio nĩ matũrerire na njĩra ya kwĩnyihia, njĩra ya kwenda andũ na njĩra ya kũruta wĩra. Mũthuri ũcio gwĩtwo na Hashoni Gachagua Riani ũngĩokire ũmwĩre wĩ namba 3
ndanyitĩkaga nĩ kũrakara tondũ oragia mũndũ no uma na mbebe wakumwĩra nĩ ng'ania wa ng'ania akũria ũcio ng'ania wa ng'ania rĩ ena matu maigana ũkamwĩra merĩ akũria we na maigana ũkamwĩra merĩ maitho merĩ akũria we rĩ ũragũtuĩka na mbemwe nĩkĩ nĩ mũthuri wendete ũhotani mũnene wa kaũndũ karĩa gothe mũndũ anyita noguo nĩguo ithua tũrerete atĩ kaũndũ karĩa gothe wanyita ũgagatwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũkoneka ũhotani mũnene ũndũ wothe wanyita. Mũtigaire Nderitu Gachagua na arohurũka thayũ brother yaku akoretwo arĩ njamba ya gĩũteti, hihi kũgerera kĩruru-inĩ gĩake kũhana atĩa gĩũteti? Mũtigaire Nderitu wa Gachagua nĩ mũthuri ũrarutire wĩra mũingĩ mũno wa ũtongoria mũno rĩrĩa arĩ MP wa Mathira kuma 2002 nginya 2007 na maũndũ marĩa atigire eka no moneka nginya ũmũthĩ ũyũ na arĩ gavana wa Nyĩrĩ nĩ ararutire wĩra mũingĩ mũno tondũ oguo ndakwĩra atwareretwo no mũndũ wa kwĩrutĩra na agakorwo ndarĩ na bata na kĩndũ kĩa mũingĩ na makinya macio akinyire no monginyĩte tondũ gathakame kau arĩ nako ka wĩra na gakwĩrutĩra no ko gaka ndĩ nako na makinya marĩa akinyire no monginyĩte na nũĩ niĩ ndĩraugire nĩ ngwenda gĩtĩ ahurũka mbere-inĩ ona ndirarĩ na bata ũcio tondũ nĩ tũraiganĩire we akĩrutĩra mũingĩ wĩra na niĩ ngatigwo maũndũ ma bamĩrĩ na biacara cia bamĩrĩ rĩu rĩrĩa ararĩ gavana wa Nyĩrĩ atanakinya gũkĩrwara mũno na kũhoteka mũno nĩ mwĩrĩ na ngakĩmũteithĩrĩria mũno Mathira kũu gĩciaca gĩake ngakĩmũrorera kũrĩa kũhiana na koguo ngwenda kuga nĩ ngũrũmĩrĩra makinya macio make tondũ nĩ mega na harĩa ngwenda gũgĩcenjia kidogo ngacenjia kana ngakĩrũnga na ndĩragĩthiĩ nyumĩte kĩruru-inĩ gĩake tondũ na ndikĩrĩ na maũndũ marĩa ndĩreka na mamwe nĩ ngwĩka tofauti kidogo nake no mũno ikinya no rĩu kwĩrutĩra gũteithia andũ kũmathikĩrĩria kwĩnyihia na kuga wanjĩrĩria kaũndũ ndũkanagatige gatarĩkĩte tũkĩrĩkanĩra nao niĩ ndute material cia gwaka nao marute thithino yao koguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa project ĩno kũrĩka. Mũingĩ wa Mathira nĩ ũkorwo na matanya maingĩ mũno igũrũ rĩaku gũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wakinyanĩria marĩa ekĩte na hihi ona wakĩrĩkia, hihi ũbangĩte kwambĩrĩria mwena ũrĩkũ? Mũndũ witũ reke ngwĩre wĩra ũrĩa Mathira nĩ mũingĩ mũno tondũ Mathira nĩ ĩtiganĩirio hakuhĩ mĩaka 10 tige maũndũ marĩa Nderitu wa Gachagua atigire eka maũndũ maingĩ nĩ marũgamire. Wa mbere ũndũ ũrĩa ndĩ naguo nĩ thoko ya Karatina thoko ya mĩaka makĩria 3 yakagwo mĩaka 7 na niĩ mwene tondũ mũthamaki wa bũrũri nĩtũhotanaga mũno tondũ ndĩ mũndũ wa wĩra na nĩ endete andũ a wĩra na nĩ akĩnjũĩ tondũ twagĩtũraga nake na ndaheo tigiti wa Jubilee nĩtwaciria nake na tũkĩiguithanĩria na nĩ makĩhingio na twarĩkanĩire nake thoko ĩyo nĩ hetwo mbeca na nĩ ithiĩte wega mũno na thoko ĩyo nĩ ĩkũrĩka ndithemba ĩno na ingĩtuĩka nĩ gũcererwo hanini cererwo ciumia 2 cia Januari. Rĩrĩa mũgathe Uhuru wa Kenyatta okĩte Karatina nĩ ndamũririe mbere ya mũingĩ no nyende akũre maitho hanini nĩgetha harĩa hatigarĩte harĩke na arĩkia kũrĩkia mũcemanio ngĩmũrokera kĩroko kũrĩa gwake Kingira wa iregi mũnini wa Sagana na tũgĩcira na akĩhũra thimũ 2-3 na akiuga nĩ akwenda thoko ĩrĩke na nĩ rathiĩ wega ĩrarutwo wĩra ũtukũ na mũthenya rĩu nĩ rangiũra hako tũmaũndũ tũnini tũrĩa tũtigarĩte twa finishing nĩ tũrarigie na president na tũraiguithania atĩ we mwene nĩ agoka kũhingũra thoko ĩyo. Waki nĩ ikinya rĩa mbere, ikinya rĩu rĩngĩ nĩ ũkũrũgamĩrĩra thoko ĩno, hihi ũrũgamĩrĩri wayo gũkorwo ũkĩramatwo nĩguo gũtigĩrĩra andũ arĩa magĩrĩire nĩo mekũheo mĩeke. Wĩra wa thirikari nene nĩ gwaka thoko no kũmĩtwarithia nĩ wĩra wa thirikari ya kaunti. Thoko ĩyo twarĩkia yarĩkio nĩ thirikari nene tondũ nĩ ithuĩ thirikari nene tũkamĩnengera gavana nĩgetha amĩtwarithie na tũmũrĩtie na tũkamũria na tũgũikara tũkĩmũririkanagia na andũ arĩa makũheo thoko ĩyo nĩ arĩa matũraga kuo. Andũ a Karati nĩ moyaine, andũ a Meroni nĩ moyaine, andũ a Gĩtheri nĩ moyaine, andũ arĩa othe matũraga thoko ĩyo gũtirĩ mũndũ toyaine. Nĩ tũkwĩra gavana thoko ĩyo aikare thĩ na andũ arĩa maikaraga kuo
guthondekwo kamite ya andu acio maheane thukuyo ene. Mheshimiwa ndira twambe tuikiria hani tugicokereria tuko tukimurika gicigo kia mbunge kia Mathira kirigiceirio ni kirima gia Kirinyaga mwena umwe na Nyandarua ndiri kunene no micie mingi ndikoragwo kiamukira mai ma kunywa na mathina mangi maria mari mwena ucio niguo tukimenya hihi mitaratara yaku ni iriku. Mureri wa Kameme TV tukwamba guthumura o hanini no nitugucokereria uthiete na mbere na kwirorera tabarira ya Mathaga Maitu na muthenya wa umuthi tuhumbeirwo riri ni mumbunge wa Mathira Rigathi wa Gachagua.